Kambe ya timu ya Harambee Stars erekeire kuihura kuria bururi-ini wa Athaki, kocha Engine Firat akihoka gukorwo na athaki o the weekend no makiria aria mahingiririo ni mitaratara ya irabu iria mathakagira ja wa bururi. Timu ya kana muthaki wa gatagati wa timu ya Harambee Stars Kenneth Muguna akiuga ati ni marakenera ngucanio ici cia kĩurata kuona ni ũteithio mũnene harĩo makiria ni ũndũ wa mbitika iria cirĩ mbere yao kalenda-inĩ ya FIFA. Stars maratabanĩria wĩharĩrĩria bururi-ini wa Athaki marĩ na ngucanio ya kĩurata mũthenya wa Jumatatu kiumia gĩũkĩte na timu ya bururi wa Russia. So far camp imekuwa poa. Everybody is here. Tuko in high spirits. Tuna prepare for the match ahead. Feeling yangu ni kuwa tumepata friendlies poa. Ukiangalia the kind of opponent tunacheza against ni top level. Ukiangalia in the top 100 of in the rankings. So it's a good friendly for us na inatu get prepared for the upcoming task. We'll be ready before the qualifiers. So and be ready before the upcoming fixtures.